Itacokereria twacokeria ngatho cia mwanya twacokeria nigetha tutaukirwo mukiro uyu ungi wa studio muthe tukirora uhoro wigi umenyereri wa mai maria tukoragwo namo kira tuma muthenya wa muthe twararia uhoro wa mai ni gukorwo mai nimo maninaga ng'aragu wa mbere ni kunyotora muingi na nimo mahuthikaga nginya kurima irio itiganite nigetha tutikanekore haria twanekora ta bururi wa Kenya kumane atonire we yathi ni kuri na miaka iho tukoretwo tukihitukira ng'aragu kana kuri na riũa inene tugakorwo na ng'aragu kumana na wagi wa mbura na nikio muthenya wa muthi tukorora njira itiganite cia gutega mai tutikanekore ta miaka eno mwaka wa 1975 miaka 80 mwaka wa 1984 ino niyo miaka iria bururi wa Kenya kumare atonire we yathi kwana korona ng'aragu na gikiro kinene na kuringana na riria waciarirwo hihi no urore mwaka uria we ugiririkana uria kwari na ng'aragu thiini wa bururi wa Kenya miaka ya 90 no mwe 90 na wa keri na mwaka wa 2000 ni kwari na ng'aragu guku bururi-ini na nginya mwaka wa 2004 kiria tungika nie nawe kana turita muingi wa bururi wa Kenya ni kugeria uria wothe tungihota gutega mai maingi toria tungihota riria kwaura ni gukorwo miaka eno bururi ukoretwo kigumirwo ni ng'aragu kuma riria twonire wiyathi kaingi kugiaga ng'aragu mwaka uyu na hi mwaka uyu ngiroka ningi thutha ucio gwakorwo na mbura nene ikiritie githimi gukagia rimwe tukoragwo na ng'aragu mwaka uyu arumira thutha ucio ningi twacoka twakorwo na miaraho kana mwaraho uria urari hukumana na mbura nene iria ikoretwo kiuma kundu gutiganite na nikio umuthe turagutararia kana guthomithia njira cia gutega mai no mbere atukinyete hau twambe tumenye mai mane tukoragwo na muri na muno makiri turarĩria uhoro wa mai mambura moragira ku moraga ni wa mbere ni kwa gutegwo riria kwaura mai makaga gutegwo kuhitukira demu itiganite thiini wa bururi wa Kenya andu aria maikaraga icagini na nyumba-ini itiganite makaga gutega mai macio ugu mai macio mothe nigo ikuruka maikurukaga methaga gacira karia gothe mangihota guikurukira magathie njũĩ-inĩ iria ciekuo na muthia-inĩ mai macio mothe marigagĩrĩria maria-inĩ matiganite guku bururi-inĩ mothe mathiaga iria-inĩ ria uhindi magatukana na mai ma cumbĩ undu matanginyuĩka na macio ni mai matheru undu uria ungi utumaga mai makorwo makiona ni miberethi mituriku uyu ni mutugo wakiririe muno makiri wa kaunti ya Nairobi handu wathie ukora handu hena gicigirira kigunyu kana handu imwana cithondekete kawira ga guthambia ngari makihuthira mai maria makoragwo magaitika riria miberethi tiganite yaturika guku thiini wa kaunti ya Nairobi ningi ni gukoragwo na uici wa mai uhutanitie na miberethi guturika tondu rimwe andu ni makoragwo magitura miberethi ino nigetha mahuthire mai macio matekurihira ugu mai macio matiko makihitukira hari mita nigetha marihirwo na riria wahuthira mai utararihira ukumaitanga uria wothe ukwenda haya ningi uhuthiri moru wa mai ni uhuthiri moru na njira itari atia wa mbere maundu ta guthambia ngari na mai maingi uraitiriria ngari bucket nyingi cia mai na nginya nyumba-ini citu ri riria turathi na mbere na mihango ya nyumba kwa mihano guthambia indo kuhura nguo kana nginya gwithamba okorwo mundu agikamura nguo arakamura nguo na mai ma muberethi mai maria maraitika handu hambe ikire mai macio bucket-ini imwe makamura ugikira bucket-ini ya keri ugathio macenjanitio guo ukahuthira mai manini gukira maria ungihuthirire ugithi na mbere na gukamura nguo mai magiitika kuma muberethi-ini kana nginya kuhura kana guthambia indo undu ucio ungi ni riria wethamba na shower riria makiri no hotire uhuthagira gicunje kia 50 mai manini gukira maria ungihuthirire angikorwo ni wikirire mai macio thiini wa bucket na withambe ninge tutiko tukicenjania mai kana tukiricycle mai wahura na moguo ugathambia na mo nyumba ugacoka ugathambia na mo ngari ukahuthira bucket ta ithatu gutafania mihango iyo yothe ninge kuria kungi mai moragira ni mai guthuka tukiaria oro mai guthuka ti mai matukanu na ndoro kana tiri ni mai maria matukanu na giko kia iganda itiganite mai nkio turameta mai mathuku polluted water mai maria matangitherio kana matanginyuika na kungithia atia mai ma maria macio matikoragwo na thina na gutuika mena giko ni raithi muno kana ni uhuthu muno gukorwo tugithambia mai macio ici ni njira itiganite iria mai makoragwo makiura
tungihota gutega mai na njira itariete no twake demu tuko tugutaria demu iri ciguku bururi-ini muno makiri gicigiriria-ini kia Mount Kenya no twake demu kuri makoragwo magikira thiranga muno makiri kaunti-ini cia Kiambu na Murang'a kuri angi makoragwo makienja ithima na nginya kuhitukira nyumba kana tugatega mai tukihuthira nyumba no haha gutega mai ri hari undu weho ndenda tutaukirwo iguru riaguo angikorwo nduikaraga kaunti-ini ya Nairobi uri no hoti wa gutega mai ukihuthira nyumba yaku angikorwo ikaraga kaunti ya Nairobi ugitega mai ukihuthira nyumba yaku ugukorwo kiuna watho kuri watho wathondekirwo ni mukoroni mbere ya bururi wa Kenya wonete wiyathi uguo ni mbere ya mwaka wa 1963 watho cio wagiririe andu thiini wa kaunti ya Nairobi gutega mai niki ni gukorwo hindi yo miaka ya tene nyumba igiakwo ciekagwo na mabati kana maturubari muthemba wa asbestos kana mena asbestos mabati maya muthemba uyu ri mai riria mainikirira kana maikuru kana mabati maya magitegwo handu macoke manyuo ni andu kana mahio ni makoragwo mari ugwati hari ugima wa mwiri ni marehaga ni hakorwo no hotekeku wa kurehe mirimo ya cancer kuri aria manyua kana mahiu maria manyua mai macio mukoroni ni nda kugitira muingi uria waikaraga thiini wa tauni ya Nairobi thutha bururi kuona wiyathi uguo akiandika watho kana akihagika watho wa kugiria mai mategwo na mabati thiini wa nyumba iria ciakitwo thiini wa kaunti ya Nairobi watho ucio nginya umuthi no urahuthika na guku thiini wa kaunti ya Nairobi ugitega mai uri mugaro na watho no ningi bunge ya bururi wa Kenya miaka 58 kuma riria tuonire wiyathi iri no hoti wa gukorwo hihi ikigarura watho ucio kana kurehe watho ungi mweru no ningi no nginya gutigirirwo nyumba iria ciothe tugutega mai tukihuthira mabati matigukorwo mari muthemba wa asbestos nigetha twigitire kumana na murimo wa cancer. Haya turore gikiro kana uhoro wigi mai guku bururi-ini mwaka wa 2030 nirio bururi wa Kenya utanyite gukorwo ukinyotora andu othe thiini wa bururi wa Kenya andu othe makorwo magikinyirwo ni mai kana ni mai ma miberethi kana ni mai mari koragwo magikira matangi micini yao no gutigirirwo gutiri mundu ona umwe urathinika ni mai guku bururi-ini itanya ri ni gukinyanira tugweterera tumenyeka ni gukinyanira no tungirora maundu maria manahanika guku bururi-ini ri ino ni thabari tugukorwo nayo daya tondu tugikinya mwaka wa 2015 ri thirikari ya bururi wa Kenya yatanyite gukorwo ikinyeria mai gicunje kia 80 kia muingi thiini wa bururi wa Kenya itanya riu niria hagukire kana ritia kinyaneire uguo ni kugo na haha mwaka wa 2030 hari na thabari daya twinayo no ningi ntukiona kana tukinyaneria uhoro ucio kiria gitumaga mai makorwo makinyiha thiini wa mataoni matiganite ni uingi wa andu uguo ni kuga ukinyihia andu kana riria andu mari anini thiini wa bururi wa Kenya mai mari mari ku hindi yo ni maiganaga kunyotora andu acio kuringana na ngwataniro ya mabũrũri-inĩ yo UN miaka ya 90 andu aria othe maikaraga micii-ini minene to guku thiini wa kaunti ya Nairobi gicunje kia 90 kia aria maikaraga thiini wa micii ino ni manyotoragwo kana ni monaga mai maiganu no ninge hindi yo andu mari anini guku bururi-ini riu turorete makiria andu milioni 50 oria turaingiha no guturathi na mbere na kurima no guturathi na mbere na kuhuthira mai makiria kaunti ya Nairobi kwa muhiano nuthu ya muingi uria ikaraga thiini wa kaunti ya Nairobi matikoragwo makiamukira mai na riria waga mai ndungihota kwa muhiano ihinda riri turarona murimu wa COVID-19 uhoro wigi utheru ni ukoragwo uri thina ni gukorwo agikorwo na mai maiganu ri ni ukuona mai ma gwithamba moko na mai macio ni guitwo guita thi no menye macio hihi ni ukuremwo ni gukorwo ukimahuthira rigi kana kuma recycle kana ukorirwo hihi ni guthambia uguthambia tondu ndoi kana mundu uri wethamba na mai macio agukona virus ya murimu wa COVID-19 uhoro niguo atumire mwaka wa 2018 2019 uria wari governor wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko na governor wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria magie na ngucanio iguru ria mai maria makoretwo kuria dakaine demu-ini ya dakaine thiini wa kaunti ya Murang'a governor wa kaunti ya Nairobi akiuga mai macio ni mao governor wa kaunti ya Murang'a nake akiuga kaunti ya Nairobi ni yagirire kurihira mai maria maruma kuri thiini wa kaunti ya Murang'a gatiba ya mwaka wa 2010 yugite mai ti ma mundu guku thiini wa bururi wa Kenya uguo gutiri mutongoria kana mundu wothe ungiuga mai maya ni maito itumi ni igire wa mbere mai maya ni ma muingi wa bururi wa Kenya ti ma mundu
kiria thirikari ciikaga thirikari na thirikari ya county ni kuramata mai macio handu-ini ha muingi no ti mao. Ucio ni wa mbere. Wa keri, mai maya gutire tutingiuga maumite handu hamwe kana county imwe. Mai nigetha makorwo mari maingi handu mauma thiini wa county itiganite, uguo ni ma muingi wa bururi wa Kenya uri wothe. Haya, turore buhoro wigi waki wa demu guku bururi-ini. Thirikari ya bururi wa Kenya itanyite gukorwo igiaka iguru ria demu ici, itanyite kuongerera demu ingi 56 tugikinya mwaka turorete wa 2022. Itanya riu hihi ria gukorwo rigikinyanira kumana na murimo wa COVID-19. Hari demu igukorwo giako kuria mutito-ini wa Mount Kenya na igukorwo ikihonia muingi kuma county cio itiganite, county ya Laikipia, county ya Nyeri, hamwe na nginya county ya Meru. Hena demu ya Ndakaine no ni demu yo ikene demu nene ri kuria thiini wa county ya Murang'a, na ni ekuretwo kihe muingi wa county ya Nairobi mai. Kuria thiini wa county ya Meru na kuone gwakwo demu inya, hena demu ya Thiba, demu ya Karimeno, na kuri demu igire irakwo gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kuria thiini wa county ya Nyeri. Thikana demu ici ciothe ikuhotithia kana cia kworera cikarikia gwakwo iria irathi na mbere na gwakwo na iria ciekuo ri he maundu meho ikoragwo ikihingia. Wa mbere nikorwo ikinyotora muingi tondu mai macio rire maigwo hau ni mekuhota gutambi matauni-ini matiganite. Wa keri, demu ici ni inyihagia mwaraho wa mai. Mai marahaga ni gukorwo mari mai ingi macoka makagwa guthie makaingiha gukagia na mwaraho. Rire demu ici ciaingiha ni inyihanyihagia mwaraho cio wa mai tondu mai ni maigagwo mari hamwe. Wa gatatu, demu ici ni ihuraga njeki urimi ni gukorwo mamo ma mai mai nimo mahuthika hari kurima na njira ya guitiriria mimera mai. Wa kana, imwe cia demu ici ni ikoragwo mai macio ni makorwo makihuthika guciarithia thitima, uguo demu ni ire mafataro maingi. Hari demu ingi ningi yoikene ta Crocodile Joe iri kuria thiini wa county ya Isiolo. Nigo gwakwo demu igire kuria county-ini ya Laikipia na ici gwakwo mwena wa ya mbere mwena wa wiyumiririe na ingi kundu kuikaine ta Kahurura. County ya Embu na kuone gukorwo na demu, county ya Nyandarua na Tharaka Nithi. Na ririkana demu 56 ni cigukorwo iciaketwo tugikinya mwaka turorete wa 2022. Niki kiratuma tutitirithie kana twikirire hari uhoro wigie gutega mai na fata wa mai ni uriku? Mai twiragwo ni muoyo. Kiria gitumite mai maya makorwo mari mabata ni gukorwo gicunje kia 71 gia thi yothe ni mai. Gicunje kiu kingi gatigira kia 29 ni thi nyumu. No gicunje kia 97 hari mai maya mothe makoragwo maria-ini. Gatigira gicunje kia igana ate? Gicunje gia 3 hari 100. Gicunje giki gia 3 hari 100 me ni mo mai maria metheru, mai maria twitaga fresh water, mai manginyua ni mahiu mangihuthika kurima na tungihuthira kunyua. No ningi hari gicunje giki gia 3 hari 100 ri, gicunje kia 2 ri mari irima-ini na kuria gukoragwo kwina ice kana snow na gikiro kinene kwa muhiana gukorwo Greenland na Arctic. Koguo the mai maya ri gicunje kia 2 hari 100 kia mai maria tukona mo fresh. Ririkana mai fresh ni gicunje gia 3 maya matingikinyirika ni undu wa kuria mari irima iguru mari na ku Greenland kuria kuhehu. Twatigwo na gicunje kia 1 hari 100 kia mai matheru kana mai maria fresh tungihuthira. Maya gicunje giki kia 1 thiini wa thi nimo mahuthikaga ni andu, nimo mahuthikaga ni mahiu, nimo mahuthikaga kurima na nimo mahuthikaga ni iganda. Uguo ni kuga tungia kumenyerera gicunje giki kia 1 hari 100 mai maria tungihuthira no makorwo makinyiha na gikiro kinene, na nikio gukoragwo na bara thiini wa thi iguru ria mai kumana na unyihu wamo turi na gicunje kia 1 tu hari 100. Kuri mabũrũri mamwe kwa muhiano bũrũri wa Dubai, mabũrũri maria matongu ni makoragwo makigeria gutheria mai mairia-ini maria makoragwo na cumbi. No gutheria mai maya ni uhoro uri goro muno. Bũrũri ta wa Kenya kana mabũrũri maria matariite matari matongu matingihota gukorwo magetheria mai maya. Uguo ithue haha niho turi na nikio turakũria muthenya wa muthi riri mbura ya ringa geria uria wothe ungihota utege mai na njira yaku nini nigetha wa mbere we ukorwo na mai matheru ma kurima ma kunyua we mwene mahiu maku na nginya ma kurima. Wa keri ukorwo kinyihiria thirikari cieri, thirikari ya county yaku na thirikari nene
murigo wa gukurehera mai nigetha mai maria wongiahuthira mahuthiro ni ucio ngi undu ucio ngi tutigirire ni twahuthira gicunjĩ gĩkĩ kĩmwe harĩ igana kia mai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tutegũitanga mai maya nĩ gũkorwo rĩrĩa mathira nĩ ithuĩ tũgũthĩnĩka tondũ tũtikĩandĩkĩte mai nĩ muoyo tũtingĩikara tũtarĩ na mai hau nĩo tũgũkinya mũthia taũkĩrwo mũthenya wa mũthĩ tũrĩ na mwĩhoko nĩ wataũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ mai na njĩra itiganĩte iria tũngĩhũthĩra gũkorwo twĩna kana tukigitira mai gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ haya tukĩrĩkĩrĩria tũrongorerie ndũmĩrĩri cigano na harĩ mũndũ arauga etagwo Steve Mutonyo kuma Nanyuki gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia arauga korwo thirikari no ikorwo na ũhoti wa gũthondeka ndemu ta ithano o kaunti gũtirĩ tũngĩgakorwo na thĩna wa mai Masi na kĩarauga aratwandĩkĩra kuma Embu ndemu ta ici ciagagwo kũrĩa kwarahaga mũno nĩkĩaraheana mũhiano wa Budalangi haya harĩ mũndũ ũngĩrauga ithuĩ tũtegaga mai maitũ na njĩra ya kũhũthĩra nyũmba citũ no mabati maitũ nĩ mabati ti maturubarĩ na arateterithia hau nĩ gũkorwo ririkana nĩ tũtarĩria watho ũrĩa wahagĩkirwo nĩ mũkoroni mbere ya bũrũri wa Kenya wonete wĩyathi igũrũ rĩgiĩ gũtega mai tũkĩhũthĩra mabati mũthemba wa asbestos marĩa makoragwo marĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrauga twagĩrĩire kũgitĩra mai o ta ũrĩa tũgitagĩra mĩoyo ya andũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo tũtarĩ na mai gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka na arauga nĩ nyonete mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere ta bũrũri wa Amerika kũu maria mamwe marĩa mahũthĩkaga makoragwo na ihoto ta cia mũndũ ĩta njĩra ya kũgitĩra mai macio tũrĩkĩrĩria na ya Kĩmani Wainaina arauga thogora wa matangi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgũithio nĩgetha andũ aingĩ mahotage kũgũra matangi ma gũtega mai nĩ muoyo njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na ũtaũri wa njĩra ya ciĩko gĩa na ũtukũ mwega cemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ.